Itu ria kihanire gomeire itura ria Kiamũtũgũ gicigo-ini kia ũmbunge gia Gĩcũgũ kaunti-ini ya Kĩrĩnyaga thutha wa andũ erĩ gũkua hau na angĩ erĩ gũteng'erio thibitarĩ-inĩ na kũrĩa maramũkĩra ũrigiti gũkũ mĩhang'o ya gwetha ũngĩ ũmwe ĩgĩthiĩ na mbere rũĩ-inĩ rũrũ rwa Nyamindi. Kuma thaa 3 cia kĩroko kuna rori ĩgwĩre rũĩ na yuma na andũ ana na gũtĩ ũteithio twĩmba tũrona kuma kĩroko ngari ĩro rũĩ kuna andũ tũbotire kũruta kũu rũĩ andũ athatũ matwarwa no ũmwe aratuĩka rũĩ na ndarĩ ararutwa. Ũũ nĩ thutha wa rori ya gũkua mĩrigo gũte breki na kũgwa rũĩ-inĩ rwa Nyamindi, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aikari a gũtetia honge cia thirikari cia gũthaitĩra mĩtino. Atongoria ma gũkũ gwitũ tũgerie kũmakaĩra matũteithie thaa cige tweteithie watu ũkona breakdown tondũ rori rũĩ. Rĩu tũngĩboya wega atongoria rĩa maruta ya moneka magatũririkana magoka gũkũ nebenya. Nĩ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mĩhang'o kũrũgama mwena ũyũ, gũkũ aikari makiuga atĩ mwena ũyũ nĩ ũkoretwo ũkĩgũmĩrwo nĩ mĩtino ya barabara makĩria rũĩ-inĩ rũrũ rwa Nyamindi. No tũreterwo ngari ya kũthima mwaki. Ngari ya kũboria mwaki na maĩ thĩinĩ na ngari ĩrĩa thĩinĩ tĩkerakana iratwarana kũ. Aikari magĩtetia honge cia kũhĩtana na mĩtino kaunti-inĩ ĩno nĩ ũndũ wa gwĩkururia makĩria hĩndĩ ya kũhonokania. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kiamũtũgũ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.